igongona-inĩ rĩa kwamũrwo kwa mũthikabu John Kiplimo cikaro-inĩ cia kanitha wa Gatoreki cia Mother of Apostles County-inĩ ya Uasin Gishu, munini wa President Rigathi wa Gachagua nĩ agathĩrĩirie makinya marĩa thirikari yao ĩtacũkĩtie ma ũkũria wa bũrũri. Kwa hivyo mimi yangu ni kusema shukrani Assistant Bishop, ni kusema asanti wa Kristo wa hii diocese, na kuhakikishia nyinyi ya kwamba President anatuongoza vyema. Tulianza tukiwa na shida mingi, lakini tumeanza kuona mwangaza, na hapo mbele dunia itakuwa sawa. Kuringana na Gachagua augĩte atĩ mũndũ nĩ matanyĩtwo ona kwagĩrĩra makĩria ũrĩa mahinda marathiĩ, kuona marĩ ta thirikari nĩ marĩire makinya mandũ kuma kwarahũra ona wonjoria wa bũrũri. Allow me to say that the church and the state are one, and we serve the same people, and we ask the church to continue working with the state so that we can improve the lives of our people. Gachagua nĩ ereire arĩmi a iria arĩa makorirwo makĩendia iria rĩao kambuni-inĩ ya New KCC kwamũkĩra marĩhi mao na marĩa marakwamĩte kwa ihinda, akiuga nĩ marĩkĩtie kũrekereria mũigana wa shilingi milioni 600 cia kũrĩha arĩmi aya. Niseme ya kwamba najua wale walipeleka maziwa kwa New KCC pesa yao ilikuwa imekwama. Jana tumewachilia shilingi milioni 600 na wakulima wote ambaye wamepeleka maziwa kwa New KCC watapata haki yao. Na arita njĩra ya gũthaitĩra arĩmi ya mbembe kumana na magetha mao kũra, Gachagua nĩ augĩte nĩ makwarĩra mĩtaratara ya kũgũrĩra arĩmi mbembe ici marĩ ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa irio nyũmũ gũkũ bũrũri-inĩ. Pia tuko na habari ya kwamba umevuna mahindi na mingi igali iko nyumbani. Tutafanya mpango kwa National Cereals and Produce Board, tuweke pesa tuweze kusanya mahindi ile iliyoko katika area hizi katika North Rift na kuingineko katika Jamhuri ya Kenya. Na ona kũrĩ ũguo, atongoria angĩ arĩa mauma hamwe na Deputy President na makĩria kuma mwena ũyũ wa Rift Valley nĩ meranĩire kũnyitĩrĩra Gachagua ta munini wa President harĩ ũrutithania wao wa wĩra na President. Hapa ni nyumbani. Sisi wote viongozi na wakazi wa hapa tunasimama na wewe na tunakupenda. Wewe umesema you are a truthful man. Hata ukiangalia sura zetu hapa tunasimama na wewe Mheshimiwa Naibu wa Rais. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bill Hanya gũthiĩ. Tupeleke mpaka pale.